Itura-inĩ rĩa Progressive Githurai kĩa 45 nĩ mũciĩ kwa John Njenga ũrĩa tũrakora akĩharĩria kumagara o nginya taũni ya Nairobi kũrĩa arutaga wĩra wa kũhe andũ maĩ matheru ma gwĩthamba moko kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Njenga arĩ ndereba wa ngari ya cukuru ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ, no rĩrĩa thukuru ciahingirwo nĩ ũndũ wa COVID-19 akĩrũgamio wĩra. Mũtumia wake Jane Washo agĩtwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Njenga amwĩrire arĩ na merirĩria ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na mũthithũ ũrĩa eigĩire wĩra akĩwerekeria kũgũra indo cia gũteithia mũingĩ gwĩthamba moko taũni-inĩ ya Nairobi. Ngamba ngĩmũrĩa kĩrĩa wĩcĩvĩire rĩ na kũrĩa mũtirarĩhwo rĩ tũgwĩka atĩa? Niĩ rĩndĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ menya mũthuri wake mwĩra ũndũ rĩu ti mwana ndũgũkĩmũhũra atue matua make nĩ ũguo. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa korwo nĩ ũgũthiĩ rĩ Ngai nĩ egũtuonia ũndũ ũngĩ. Mũthuri wakwa nĩ akĩgũrire maturamu na agĩthiĩ na akĩgũra mathabuni. Mũthenya ũyũ Njenga agũthiĩ taũni thabarĩ ya magũrũ kuma Githurai 45 o nginya taũni ya Nairobi o ta ũrĩa ekaga rĩrĩa aga tigiti wa kũrĩha matatũ. Thaa 11 tigĩtie ta ndagĩka kĩbaũ ũguo rĩ nĩguo nyumaga nyũmba rĩu ngakĩanjia thabarĩ rĩu ngagĩũka ngoka taũni ngakinya thaa 1:30 koguo hũthagĩra mathaa 2.5. Ona Ngai ararĩ na mwĩrĩ ararĩ na mwĩrĩ rĩu aranyuĩtwo nĩ bara tondũ thaa ingĩ nĩ ũkũigua ndarĩ bĩa wamwĩra tiga gũthiĩ akanjĩra ii mareke thiĩ tondũ na mũrigo ũcio rĩ reke thiĩ agoka akanjĩra hwainĩ ndanarĩa kĩndũ mũthenya. Rĩu niĩ ngakĩmũria atĩ Ngai ndũgũkĩhĩnjĩra bara mũno. Nĩ ahĩnjĩire bara biũ nĩ gũthiĩ magũrũ. Twĩ njĩra-inĩ ndĩroria Njenga kĩrĩa gĩatũmire akue mũrigo ta ũyũ ciande-inĩ ciake wa kũhũrana na heho ya rũcinĩ na gũkaba thabarĩ ya mĩnoga o akahe mũingĩ maĩ matheru ma gwĩthamba moko hatarĩ kĩndũ etereire kũrĩhwo. He hĩndĩ minista wa health augire atĩ tũgĩkinyia mweri wa wiki ya mbere ya mweri wena tũgũkorwo twĩna andũ 5,000. He hĩndĩ agwetete kaũndũ ta kau. Niĩ hĩndĩ ndakirire ngĩigua riboti ĩyo rĩ ngĩigua andũ acio nĩ maingĩha mũno na ngĩigua andũ acio marwara nĩ bũrũri witũ gũkorwo wĩna thĩna. Rĩu niĩ ngĩgeria harĩa ingĩhota na ngĩona rĩu niĩ no thire ngũre drum cia maĩ. Niĩ thiaga ũgĩciragia maũndũ marĩkũ bara-inĩ tondũ wa mbere wĩra ũyũ ti wĩra wĩna umithio harĩ kĩndũ wathiĩ kũrĩhwo wĩra-inĩ ũyũ thiĩ ũgĩcũranagia rĩrĩa ndĩ bara ngĩthiĩ wĩra-inĩ ũyũ rĩ wa gũteithia andũ gwĩthamba moko rĩ rĩciria rĩakwa rĩkoragwo korwo Akenya no tũhote kũnyitana ithuothe hamwe na tũmenye atĩ mbara ĩno ti ya mũndũ ũmwe, mbara ĩno nĩ itũ ithuothe. Wabici-inĩ cia kaunti ya Nairobi iria iriganĩtie na ceceni ya kũhoria mwaki barabara-inĩ ya Tom Mboya gũkũ nĩkuo Njenga atahaga maĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi na no kuo araragia ndiramu, thabuni na mĩtũngi ya maĩ. Rael Jeruto ũmwe wa arũgamĩrĩri a wabici ici aratwĩra Njenga okire gũkũ na irũa rĩa kũhoya gwĩtĩkĩrio gũtaha maĩ ma kũhũthĩka nĩ mũingĩ gwĩthamba moko. Kuja kila asubuhi anachota karibu mitungi 10 akipeleka saa 7 anarudi jioni saa 10 pia anarudi. Nikamuuliza kama kuna sabuni akaniambia niko na kila kitu. Anasipeleka kwa barabara. Na kama sasa mkatasa juu ni mtu anasaidia watu. Nikaongea na security nikamwambia huyu jamaa akikuja atakuwa akichukua maji vile anataka. Barabara-inĩ ya Tom Mboya na barabara-inĩ ya Kimathi nĩcio ceceni igĩrĩ iria Njenga aigaga ndiramu ici cia maĩ na gũikara akĩongagĩrĩra matingiara kũrĩa mũingĩ ũhĩtũkaga ũgĩthambaga moko kuona ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra iria ciĩrĩkanĩte cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Mũnunga mkono tondũ nĩ mũndũ wĩrutagĩra arutaga maĩ make kũrĩa arutaga agatũrehere haha koguo tũkĩhĩtũka tũkageria tondũ mũrimũ ũyũ nĩ gwĩthamba. Mũthenya mwega Njenga araragio nĩ kĩrĩa aheo nĩ matereba na makangathi thitĩnji-inĩ ĩno ta ũrĩa ũmwe wao aratũtarĩria. Kĩrĩa tũmũnengeraga nĩ tigiti thathiĩ kĩndũ kũmũnengeraga 50 kana 100 akenũka mũciĩ thathiĩ kagoka etũkĩrĩra maĩ mau tũkamũnengera mbeca cia cai tondũ nĩ tũrona nĩ mũndũ wĩna bidii na bado no aratũteithia na mwena ũngĩ.
ona gũtuĩka Njenga arauga haha nĩho ngoro yake ĩrĩ o nginya mũrimũ ũyũ ũtiga gũtamba, merirĩria ma mũtumia wake nĩ kũmuona arĩ wĩra-inĩ wĩna umithio. Hatirĩ kĩndũ nyonaga no kwĩrutĩra, tondũ o mũndũ twerirwo nĩ jukumu ya kila mũndũ ya kũrũa na mũrimũ wa corona, ti jukumu ya thirikari, ti jukumu ya andũ fulani, nĩ jukumu ya kila mũndũ. Corona nĩ ũndũ mwega, tondũ ngoro yake nĩ ya gũteithia, nĩ harĩa atena ũhoti. Kũngĩgakinya hĩndĩ mũrimũ wa COVID-19 ũtiga gũtamba na gĩkĩro kĩrĩa ũratamba nakĩo gũkũ bũrũri-inĩ, Njenga nĩ ũmwe wa arĩa makaririkanwo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao mbara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.